Airĩtu erĩ a thukuru wa secondary maratonyire gĩterengi-inĩ kĩa ũgwati matakũmenya rĩrĩa maretĩkĩrire kũingĩra ngari-inĩ ya mũndũrũme ũmwe aramahenereria nĩ akũmahũthĩria thabarĩ ya itũra rĩa Kabuku nginyagia Limuru taũni, no matathiĩte mũno. Mũrutwo ũmwe araigwo yunivasĩtĩ-inĩ ya St Paul na ndereba atigwo na mũrutwo ũcio ũngĩ thabarĩ yao ĩracenjia. The female cousin dropped at Kabuku, but her she was to be dropped at Limuru town to proceed to school. But upon reaching Limuru town, the accused person, went to the other direction towards the tea estates. When he got there, he raped the girl and he threatened the girl that if she screams, he will inject him with some substance. Kũringana na riboti ya borithi, mwĩkũĩrwo Peter Biriri wa ũkũrũ wa mĩaka 34 aragarũrire mwerekera na kũrora thibitarĩ-inĩ wa Nazareth aratuĩkania mũgũnda-inĩ wa macani arĩ na mũirĩtu ũmwe, na thutha ũcio kũrerĩkana aracokire kũmũnyita kĩahinya, na wona arĩkia gwĩka ũguo ahũndũkĩte kũingĩra barabara-inĩ ya gũcoka Limuru. Mũirĩtu aramwĩtarĩra na njĩra ya kuga mbu rĩrĩa aronire atui a macani na gũthiũra gĩbara kĩa ngari kũrĩa aragũire irima na mwĩkũĩrwo aranyitwo. So in that collision, I think the car lost control and they fell in a ditch. That's when members of the public noticed there was something amiss and they approached the car. And when they found out what was what was happening, they mob injustice the suspect. Kũringana na mũrutwo ũyũ, mwĩkũĩrwo arambĩte kũmũrutĩra mũkana wa kũmũraga, borithi makiuga ũcuke wake ũraimbĩrĩirio nĩ gũtuĩka ona ngari-inĩ ĩrĩa ararĩ kũrahithũkirio mbeca cia mathara noti cia 1,000 na kĩhũmba kĩa mahĩndĩ ma ngũkũ marĩa marekũĩrwo gũkorwo marĩ irio cia ngui. The girl is above 18 years, she's 18 years. Otherwise, if she was below 18 years, we would have charged with defilement, which is a more serious charge. Alternatively, we have also charged the suspect with indecent act with an adult. If she were a child, we would have charged him with indecent act with a child. Then, upon search of the vehicle, we found currency, fake currency. He was in the process of cleaning it up or something. Mwĩkũĩrwo rĩu arĩ moko-inĩ ma borithi thutha wake kũguthũkio thibitarĩ-inĩ kũheo ũrigiti kumana na mbara ĩrĩa ĩratũngirio rĩrĩ mũrutwo aratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena ũcio. Biriri atanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ rĩa Limuru gũcokeria thitango cia ũnyitani kĩahinya na gũkorwo arĩ na mbeca cia mathara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.